Ambunge magĩikiria kura mendekithia mawatho mwerũ wa kĩgĩna, arũrũngani mamarigicĩirie makĩgeria kũhũthĩra njĩra ciothe kũingĩra mbunge. Igeria-inĩ rĩa mbere mahotete gũbunja kĩhingo kĩa gaburi ga president wa mbere Jomo Kenyatta na gũcina kĩongo gĩa kĩrori gĩa borithi mbere ya macokorokithĩtio kũrĩa moimĩte. Igeria-inĩ rĩa kerĩ rĩa arũrũngani kũgeria gũtonya mbunge, borithi marutĩte mũkana wa kũrathũkĩria rithathi andũ arĩa othe mekũgeria gũtonya mbunge. Nĩ mũkana ũtaguoyohetie arũrũngani, ũingĩ wao ũgĩtoria maabitha a borithi. Haha nĩho borithi marathũkĩtie mĩcinga na kũraga makĩria ma anake atano na kũguraria angĩ atatũ, ũndũ ũrĩa wongereire marakara ma arũnao arĩa mahũkanĩte na maita merĩ, amwe magĩthiũrũrũka mbunge na mĩĩrĩ ya arĩa moragĩtwo na angĩ magĩtonya mbunge-inĩ ya bũrũri. Bendera cia mbunge nĩcio arũrũngani mahũthĩrĩte gũthaya mĩĩrĩ ya arĩa moragĩtwo, makiuga makuĩrĩire bũrũri wao. Thĩinĩ wa mbunge, arũrũngani matharĩte mũtĩ wa thahabu wa kũhe cikaro cia mbunge wĩtĩkĩrĩku wa watho ũrĩa wahũthĩrirwo cikaro-inĩ cia mbunge ya mbere thutha wa wĩyathi. Matihutĩtie mbunge ya Senate, makiuga atĩ ndĩkoretwo na ũkuruhanu o wothe na watho ũyũ. Ĩndĩ maingĩrĩte mũkawa-inĩ wa ambunge kũrĩa marĩte irio iria ambunge mabangĩirwo kũrĩa mĩarahũko ya mũthenya wa kerĩ na gũitanga iria citigarĩte. Kũrĩa guothe mahĩtũkĩire matigĩte ũthũkangia wa gĩkĩro kĩa igũrũ, magĩatũranga icicio hakuhĩ ciothe cia ofici cia aruti a wĩra a mbunge. Thutha ũcio mahungurĩte nginyagia mbunge-inĩ ya bũrũri kũrĩa macurũrĩtie na gũthũkangia mbica cia spika a mbunge kuma hĩndĩ ya wĩyathi, magatũranga mũrango wa mbunge na makahota gwĩthara na laptop na notepad cia mbunge. Ambunge matigĩtie hanini gũcemania na arũrũngani aya na matharĩtwo nĩ arangĩri ao arĩa mamahithĩte mũhunguru-inĩ wa kũrĩa maigaga ngari. Mehithĩte gũkũ kwa ihinda rĩa mathaa makĩria ma merĩ, amwe magĩita maithori, no makiuma ĩno nĩyo mbica ya ngari ciao ĩrĩa ĩmatũngĩte. Semena kuambia waliingia hapa. Ambunge arĩa makoragwo na ofici nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya KICC matharĩtwo na ndege tondũ arũrũngani mehĩtĩte atĩ matikuma gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ mũnene matageithanĩtie makĩria na arĩa maikĩirie kura mendekithia ma watho ũyũ. Thutha wa kũgacĩrithia ũgitĩri mbunge-inĩ ya bũrũri, rĩu ũrangĩri ũratabanio nĩ ũnyitanĩri wa maabitha a borithi a honge itiganĩte, ũndũ ũmwe na maabitha a rũhonge rwa mbirarũ. Ruto has got only two options: to drop this thing or leave office. Hakuna maneno mengine. Makĩambĩrĩria gũthũrima hathara ĩrĩa ĩcũngĩrĩirio nĩ arũrũngani, maabitha a ũgitĩri rĩu megũcoka metha-inĩ kwarĩra mũtaratara wa kũgitĩra mbunge ĩno, gũtigĩrĩra atĩ kĩũndũ ta gĩkĩ gĩtikahanĩka rĩngĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma nja wa mbunge ya bũrũri kaũntĩ-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.